nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ mwagithio muthuri ugwitwo Dr. Paul Kibisho. Good morning, Mike. Say hi to our distinguished guests. Quotes of the day: things don't go wrong, they start wrong. It's true. That's true. Asoka kauga, the product is as good as the process that produced it. Na kama kauga, if you set your watch wrongly, the correct hours still tickles. Koguole. Mugene mutani. Hekiuria tuikiria okorete oro wega. Gucia kwira muthenya Njenga tugwita mwanake wetagwo Kuria wa Kimani. Tumwire niki ki informaga allocation cia mbeca ici. Totayo turagweta. Ona nginya ndindi ngucia tungimwona. Ugura mbeca ile ciothe Njenga iraikio thiini wa githomo ri ucoke ore the outcome. Kwina mahitia. Atiriri Mara. Njiraga kuria mundu county maradigo ndenda nigu ucokanerie ngimuria terere Njenga abathe ni gukuhe homo kumwena wa Mara uthi muri murageire ici igana county yanyu ya Kiambu ready soil county to by the ona no wega ngwire turi o haha county to niyo irari ya keri kurigia itongoretio ni anyu ya kuria Nyeri sub county ya Kavete niyo iratongoretie Doigerera Nyeri. Doigerera Nyeri. Doigerera Nyeri. Twa ngiri. Chajira nyingi ngairari nja. Otokuri. Ona twa kyanywira ithatũ na mbeca. Ngiri ithatũ ici kwanyu Nyandarua. No tukuragia tiriri Mara. Ongirora siasa iria irahurwo muthenya wa muthiri. Andu amurona guku magituhuyukira guku Njengari. Umorie tatuire 10 years githomo gitu ikorwo kihana ati yo ndiro witura ka president ni mwaka kana muru uthi hari issues either kacia healthcare na ndambiriro horo igiriri horo igigithomo 10 years no kuro na noraruga ma senator na ndiu kana we uriragia na team yaku conversation yaku gatiri horo wa githomo gia Kiambure no ndakwira ithu turiga gotu na ici ngirichi tie bia Nyeri ichi Njenga 2000 na ti Njenga tondu gicoka miaka 10 no na ciana ngiri 10 cumulatively miaka 10 conversation ya kuria tiriri icio ciothe ni ciake grade ici ciana irare mo ni gukinya university niki ito no kinye C+ wako Njenga ni uthii kana ona waregari tondu na thirikari na wetumire gatagati ka biro ni magana matandatu nginya biro ni magana mugwanja Mara atiri waihora maundu ma mothe mokamba komanire twajetie no togoria ni mukwariti horo wa togoria kwina wakiri haha na mwacoka kinyona hihi thirikari ya mbere ya Kenya na ndreciria mundu ugwitwo Kenyatta wa mbere thiini wa cabinet yake no ko ni mundu umwe tu in a cabinet of 20 plus no ko ni mundu umwe tu kana eri mari na degree kana mari athomu for that matter na andu acio ni mahotire gucokereria bururi na magiaka bururi wetagwo Kenya na magithondeka maundu maingi muno moremi magithomo ma industry gugu kware kinye industries cooperative na maundu mangi mothe na makigia na ugi na Kenyatta na maundu ya standard 8 na standard 4 njigua ona hindio mundu agekinyire standard 4 the class form 4 arutagwo cukuru agatwarwo training KIA kana ruraya niguo acoke atuike DU ukiuma hau acoka kaigwa mundu anatukire chairman wa National Bank na cooperative whatever it is andu acio na ugi ucio wao very limited titora twena guo riu makihota gwaka Kenya na makihitha utonga muingi muno wa Kenya thini wa cooperatives na other institutions iria makire hindi yo utonga ucio niguo uracokire kumumurwo no atongoria acio ri ungimarora ri they were freedom fighters ni andu metanetio na kurwirira bururi uyu ni andu metanetio na gutongoria one part of the community kana bururi niguo Kenyatta akahota kumona na akamekera ikero-ini icio cio tongoria ono ngithia America muthiri most of the congressmen and women ni andu ara masabite bururi ucio na makonekana na makaiguikana na ingi metagwo veterans military ni ndiu niki but that's the way it is ruwa ya ituri ugituria ri ruwa cio twacio twatire tukigweta haha ri niko kungi mari matu serve gutire na service ira maratu heri ni akuia tondu na gutire ndugi makiu nikio ru twajia kwari horo wa githomo ri they are clueless all they can do is bastardize systems citu
and in particular cia githomo na ni njuga atiriri ni wega muno bururi na I'm a great advocate ya horo wa gukuria mundu na njira ya githomo no mastorore na role ya mundu gwitwo mwarimu wa Kenya ri over the last 20 years ri tukoretwo tukimutreat ahiana ati umenye kahinda gaka kothe turoiga ni ciongererekete ni hindi iria mwarimu akoretwo na thina muingi muno akiheo kamushara gate kumuigana agakorwo emigomo-ini na maundu maria mangi mothe no ngikorwo mushara nduragikuigana ri andu ingi mekaga atia mathia gucaria ki tucira twa werere njigua thiko ciigitwo side hustle mwarimu athi side hustle kawaru mwarimu athi side hustle murutweko okay murutwo ucio no macia korwo he kindu aga in terms ya mathaa maria agirirwo korwo agithomithio tondu ona level cia concentration ire tunyona andu ciana ikirwo atiri atithie tuition level ya concentration ya mwana kana muruto wothe korwo kuma hindi yo thaa igire othe kinya thaa kenda thaa 10 ungeje kwira mundu ati athome thaa igire cio tukuri mundu ucio macio no mathaa ma toro okay kuona tuition iciagirwo kweherio mwarimu arorwo na njira yagirirwo kororwo in fact we should professionalize uhoro wa githomo ambakorwo ni professionals na mena mushara uigana no ngiri magana meri andu acio mundu cirakorwo ati ari undu ungi arikaga tiga gukira agathie kirathi agathomithia ciana na hwaini ni kurora ni gwihariria akaroka kirathi guthomithia ciana na gukuria bururi koguo role ya mwarimu ni kwenda kuinterrogate very seriously tondu hau niho twanjagia gwika atia tondu aciario ni mokiraga na magatwara ciana cukuru no watwara mwana waku agekete ukumetheta ki eat and grow role ya mwarimu ni very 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 important kicoka tugihoro wa education thini wa region ino itu na Mount Kenya ni haria jikarite and especially mwaka uyu ri ndirori ta kwina ka effort very deliberate ko interfere na gucokia githomo gitu na thutha na warora ni kurari negene riu na rira amplify ro ni mu gwitwo Rigathi the second deputy president wa Republic ya Kenya na arahutio undu ucio na kinyona rukurage na hashtag andu mathomere ki kwao tondu ithi macukuru maria twakite guku na ni thikite cukuru kuria wituri mundu ni cukuru njago nao ni thomagwo na perform mwega macukuru macio ri ticia ti turathomera na nawe ndungigitikira ati cukuru yaku ngoro mwana ni aga cukuru hau haku ri atomutware na gukungarisa kuruta kinya security kana mutware Mombasa kundu kuraihu muno tondu waje kugia na kuinka other expenses cia traveling cia ki na maundu macio mothe koguo hena ndrona ta hena kaundu deliberate ga ku thukia githomo kana huthire githungu you get to see disenfranchise the community ya Mount Kenya na njira ya githomo na ici roiga in another 10 years tiukoro cie ngiri igire ku kwanyu cirumaga cire ngiri 10 koguo mwana wothe roimba ku rimba agwite and that's as an issue ne kaundu tukwenda kwanjia kurora kahinda-ini gaka aria mekuhota kwaria mari aria megutaka kaya makae tondu in 10 years time thina tugakorwo naguo ni undu wa githomo tugakaya uria tukayaga ni undu wa njohi twaikirio njohi uguo tugeciria turantu mwana tuni turanyu njohi kure ucoka kurora after 20 years ni uragire kabukia bururi witu ikaukia bururi tugathira and that's the same situation that will repeat itself but now in the education sector 10 years to come wakiria kaundu wa gweta tautu na njega turoraga kona uria andu marandi koko bakweri community no guthineka irathineka ndikane no thomagare messages warora reasoning ya andu ona ukamaka waigatirire wakiri ati ni murathondeka kiama na dinaigwa toragweta iria amara mari ku United Opposition kenyu giko kithini wa United Opposition tutikwayo korokiri mwana wa thirikari tutikwari horo wa kiama gya kwa thaici kaida ni kari kinyana ni twari horo wakio uria kwaragia muno ni horo wa principles ati mathina maitu mothe mathina wa bururi uyu ri ni ingiurio mambagiriria no tongoria wa ciama-ini tondu ici thina wa ciama ungirora ciama ciothire twina cio ri guku thina wa Kenya ire cina tuwe ciama iria cina hinya wao apio ni kiama kia mundu tuwe ni kiama kia members
urio nyitaga ukona riu akoni twari horo wa mateke makia ODM kiu kiari kiama kia Raila na nikio rona kuma etwo ri na Ngai akirathima moyo wake ri kiama kiu no nigithite kiagite njira tondu ona ndore othe mathuragwo makoragwo ne ndore marenyitire hari Raila wacoka watara konta kimege kia UDA ni kiama kia mutongoria uri thini wa bururi ti kiama ungiuga ati ni kia muingi ati ni kia members ona kiama kia Jubilee ni kia Uhuru reke twari horo wama ni tondu ativa twakwaria andu aria ngete wakinya ni mundu witu ni kitu akiuga atia ni kiama giake na nikio warora ciama icio ciothe ri ona giki kiroka kia DCP kio ni kiama kia Gachagua ucio ni horo wama so riu thina uria turikoragwo naguo ni atiriri aya atongoria makinya handu maiga ati ni kuthi kugeithania marie wenyewe kwa wenyewe magathi makari handu makoiga ati tuigithanio makageithania aya othe mari na guku thutha wao ri ona guti handu maconsultitwo gutikumata uria marenda mageka ati magathi marumirire na atongoria aingi uria mugato magika na nikio tukore tukiaga tugitenjira ri ni ati ciama ici warora nginya akonita vision yacio kana culture kana nituge wendi wao hari horo wa guteithia bururi ina iko kiri kiama gigutura tondu ngitara cia gutituka tuli thondeka ciama yakorwo wira wa kiama ni guthie githurano-ini twaingira githurano-ini kindu magathi makageithania uhoro cio geka atia kiama no mwaka giko kiri kiama ti kirarugamia kuri uria kirugamirire na iko kirugamire maundu ma guteithia andu na wako kwina long term vision ya guteithia bururi miaka mingi miaka igoka in fact kiama kiega ni kirabie nginya kuoya nginya ikabie nginya kuruta nginya ciana values cia kiama kiu tondu tokira kiama ta Labour Party kana Conservative kura thini wa UK iri ukona nginya andu anini marabie kuingira kiama mariki maria anini marathi makurite kiama-ini kiu wathi akonta kura Democrats the same thing akonta Republicans the same thing ukona ati ni kiama kina foundation njega ya uko kina vision ya kuga ati ithuĩ tuli kiama giki uu niguo twitikitie values itu nicio ici kioneki gitu nikio giki kigi horo wa bururi na twirigeire ukorwo ati tuguthondeka bururi tukinengerwo wathani uu niguo tugutongoria ki bururi alafu ningigako ni kiama kirathondeka ati tikuga ati wewe mwene wewe utongorite kiama ndrenda andu aria angi mari na ukuthi makure urenda wewe uthii unyitirie niketha iko kiriki ati wewe ni urikorwo ukionania njira nginya onerire ukurire kana rire umie nginya we athani ni ndrenda kuma kiama-ini wako ni uraka andu mari na guku thi kambuni yothe ona ugikontugana ni jugani ati ona bururi wagi ugitongoria ta kambuni hingo ciothe akonta nginya guku Citizen njira njega ya goka Citizen mundu waingira ari nginya intern ni mundu akaingira ari trainee aga train agathia akayo wira permanent agathia agatuka supervisor agathia agatuka assistant manager agathia agatuka manager ona mwisho oro no atuke ki no gutongoria guku Citizen ugu niguo andu makuragio no ngora ciama ici nyingi ri makorogo ona matirenda mundu ona umwe akure tondu urenda kunyitirira ndurenda andu makomena tuke no matuke atongoria nigetha mateithie kibururi na hatire vision ungitara ati maratara vision ya gutongoria bururi miaka mingi gwika atia iguthie na mbere koguo mathina maitu mothe ngoraria nginya akota politics itu na mathina mara twina mo mambirie na ciama tondu ona mundu mwega tari we bwana waihura uguraria wega haha tageria guthie kuingira kiama kimwe ukwambio akondo na blessings ya ucio mutongoria ucio ri kiama-ini kiu ndungiheo nginya nabathi koguo ndikathie kurugama no ndirakwira ndugathi kurugama ndoiga ati uguo niguo ciama nyingi ihana tondu o marenda riri marenda ati mundu uri ukaga wira wake no kuga yes ndenda mundu gwika atia ugwiciria tondu ni kiama giake arata ni kiama giake no anyita na ciama icio nyingi no ngitarari ni mundu nigetha ahote guthii kubagini athii ageke atia kari akeyaririe we mwenyewe ti horo wa guthii guteithia bururi koguo no mwaka twambie guthondeka ciama igukorwo ati ni kiama kina vision kina foundation njega ati undu ati kiama kiu kina structures we uri vision carrier wa kiama kiu ri urarora mbere piu urarora umuthi na rucio na miaka ingi geka atia igoka kiama kina murugamo mwega nigetha kihote gwika ati kiama kiu kingiheo uni ukota kuiguithia ndumira ati kiama gitu vision itu nino tofauti itu na ciama iringi nino na ndora twenda kumurehera ri nigetha marugame kiama iki tuko twina competition njega no twina andu mena ki mena mitugo na andu mena kioneki na andu mena kirugamo kiega nigetha andu mambie kuona tofauti nigetha tuthondeke bururi ngoro tu nene ndana mwira tau ndiga gongarigo ati bururi wa Kenya up to now
tutirĩ na ũhoro wa railway system njega ĩraruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri wothe. Ĩĩ nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ tondũ ũngĩkorwo ndũngĩcota uti ũhoro wa public transport system thĩinĩ wa bũrũri economy ĩngĩkũra na njĩra ĩrĩkũ? Kũngĩtuĩka atĩ kahinda-inĩ gaka kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi andũ no marakwo nĩ ũndũ wa ng'aragu, tũraria ũhoro wa ng'aragu, andũ maratharũkia matharũ kĩrĩa poisonous mbegũ na kĩ kahinda-inĩ gaka ndĩronire nginya gũkũ gwitũ mwena wa Kiambu andũ makĩrũĩra kĩrĩa irio ciitĩtwo thĩinĩ wa thĩ. I mean, ucio nĩ maũndũ ma thoni gũciana atĩ gwĩratuĩka atĩ ciana itirahota gũthoma na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, ciana itirĩ nginya na itirona mawĩra. Kũrĩ maũndũ kahinda-inĩ gaka kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria, na bado no tũreka atĩ no tũrarĩrĩria nĩ tondũ wa ũtongoria mũũru na ũtongoria ũcio ũkorwo tũkiumana na kĩ na ciama njũru. Ta rĩu niĩ ingĩũria rĩu ta contact kĩa Jubilee twarie ũhoro wa marĩ mũtongoria ũgwĩtwo Uhuru atanoima ũtongoria-inĩ arĩ hoko arĩ mũtongoria mwega ake andũ angĩ akorwo atĩ nĩ araka andũ ama build na hota kũmoneria njĩra nginya kuma nginya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩgetha ũkorwo kwĩna andũ mangĩka atĩ mangĩũka na moerere na meke atĩ mathiĩ na mbere. No mũndũ ũcio ndagũtirĩ mũndũ akaga warora piũ nĩ tondũ we arenda gũthiĩ na mbere atĩ ona athiĩ retire athiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kĩama hau no mahaitia na warora Raila nake no ũguo ona ũyũ ũgwĩtwo Ruto no ũguo nake gwĩka warora Kalonzo atũire anyitĩire Wiper. Rĩu matirekagĩria mũndũ ũngĩ wothe oimĩre na rĩu mũndũ tani mũndũ independent ũrenda kwaria ũrenda kwaria rĩ we ũkorwo tũkerwo wendo ũkwĩria kĩ ona rĩu nake George Marangithie arie mũno atuĩke atĩ nĩ arehe ũrũme kĩama-inĩ kĩa Jubilee rĩ na gũikio nja ũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno nĩ mũĩ mĩaka mĩingĩ mũno no rĩu rĩ matingĩrekereria mũndũ koguo rĩu ithuĩ tũgwĩka tondũ tũrĩ andũ mena vision tũgwaka kĩama gĩũkũ niĩ ndirĩ na nganja nĩ inyuothe nĩ mũkaingĩra kĩama kĩu tondũ nĩ mũgakorwo mũkĩona atĩ kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩna vision njega koguo kahinda gake ndũnatwĩra nĩ rĩ nĩ ũikarire mũno rĩu kĩama rĩ kĩama ni kũringana na ũrĩa njũĩ ũhoro wa kĩama rĩ kĩama nĩ kĩũngano kĩa mũndũ kana andũ aingĩ mena rĩciria kana ideology magethondeka kĩama nĩguo rĩu kĩhote gwĩka atĩa kwendia ideology ĩyo yao. Na ideology no ikorwo ciĩ nyingĩ no ikorwo nĩ political no ikorwo nĩ ya wĩici no ikorwo hihi marenda gũkũria avocado kana ndarĩ ithe tiguo tondũ ta rĩu rĩ tũreke njoke 22 ideology ya kĩama kĩa UDA yarĩ na maũndũ maingĩ mũno Kenya metaga bottom up etagwo better maũndũ maingĩ mũno no rĩu rĩ ideology ĩyo I don't know whether it was a bad ideology of course no rĩu ideology ĩyo rĩ ndeto assume yarĩ njega to them no angĩkorwo ideology ĩyo ĩrapushwo nĩ mĩkora 40 rĩu ithuĩ rĩ thĩinĩ wa Kenya mĩkora nĩ 40% ya wash no thĩinĩ wa UDA no ko nĩ 90%. Rĩu ideology ya mĩkora rĩ ĩgĩkorwo ĩkĩ tiga kũiya na kũhahama koguo no tũkorwo twĩna good ideology no igakorwo na arĩa mathurĩtwo rĩ matirahota ku articulate issues kana ideology ya kĩama koguo kĩama is as good as the people in there. That's true. Uhuru nĩ ageretie gwaka kĩama na gũcokanĩrĩria bũrũri no as I said earlier ũrĩa ngugĩte harĩa mbere ndangĩhotire gwaka mũno tondũ nĩ arekereirie mũnini wake ake kĩama na in the belief that ni mundu amararudania wira nake ni mundu mwega agicoka kumenya hihi ri mundu uyu ni harikitie kumucimba muno na kuoya kinyona andu na kaheni andu na ageka maundu maingi muno ruo na tikia mabuildaga actually ko destroyaga Uhuru na kiama gitu na gukurungu nikio akiumira na agithie kuria athire ti ati Uhuru eregire gwaka kiama no nguca ni trustire the wrong person with a very important institution ya kĩama kĩa Jubilee na nikio tukiriho na ithuĩ tugerie gũgĩaka na gũkĩrũgamia na tũrũgamĩrĩre ũma na tũhote kũheana ũtongoria wĩ no theri ũigĩrĩrĩku no kuoneka no gũtĩĩka andũ aingĩ wacoka thĩinĩ wa matũra matiganĩte marathi makĩũragia eha kĩũria ndaraiguo ndararia eka nĩ wa mwega ta mwega oyo turauga nĩ mũru rĩ oyo turathie andũ aingĩ makiuga ciathire ciaikurukire but truth be told William is out there every time
the president na ni atinda kirando giki ni kiama giakwa. Truth be told, mundu gwitwo wa Munyoro muthuri Tirigathi ni araumira na akauga giki ni kiama giakwa. Rora ODM ni turonire kiagwa tondu mwene ni ekatia ni anyegeja no riure mundu gwitwo the fourth ate riure ni handu ngucokera ni njokerete ha maita maingi tondu Uhuru ndagikiumira at with full force tari mundu uracaria giti. Although as I sit here ni njuyo muthi Uhuru agiumira andu a Kenya magimuhe 90% ya kura. Mundu utange Uhuru kura hinonga Karuma na Abadi. No acio angi othe Kenyans ni mekuhe Uhuru. Ona Ruto ni ekuhe Uhuru kura. No riu Uhuru ndagiumira na hinya ucio wothe wira wake ri ni gucokereria kiama gitu kia Jubilee na gukihe direction na ni wigite maita maingi kiama giki kiarugama ri ona ni I'll step aside negere utongoria andu acieru and the new generation. No muthe ni ngiukiria ndona mbica yuma ngatheti-ini ya Nation ni ndinangenia muno kwaria na Uhuru haria ni rekoda kuigua uguo tondu ni ndinangenia muno although thiini wa mbica yo ri he mundu mwenyonire athekete kinya ngambucu ikonekana ni gukena na hari ungi uhiana tare gutindikwa gwa itindikitwo a reluctant or unwilling participant thiini wa mbica yo na nyonire tangatheti ekugaga ati mundu gwitwo WSR ni ageretie gukinyira Uhuru niguo makerie not differences ciao na niguo mahote guthondeka na maundu ma stability bururi na maundu macio na korogoco yothe ikiumaho. No ndigwiciria Uhuru no okoretwo akiinterfere na uhoro wa management ya bururi uyu. In fact ogu rajuria riu niguo andu ingi marajuria Uhuru arerorera bururi ugithuka eku arenda atia akaria ri ogo ni akaria na akaria kahinda karia kagiriire. No ni uri ingirendire kuigua akiuria Ruto macemania kuria Addis Ababa ri ndie kana ni Ruto na maciko no retitie mucemanio ni ingirendire kuigua Uhuru na handiko ngatheti-ini cianiriire amuritie ciugo ithatu. Wa mbere turorete githurano 2027 ri na maundu maria timetable ya ABC yagirirwo kurumirira matirarumirirwo ri na in particular wa bata muno voter registration na guku gwitu isa presetu ona dio kana he mundu mweru ugwikirwo registration no ne ndiraigwa region iria ingi especially Nyanza aikoro ritwa ria kuri na wa apply umuthi rucio hwaine wena kiria wena voter registration uragurutwa renda ati horo voter registration kai bururi kai kura igaikio no region igire tu Northeastern na Nyanza na Rift Valley ange batigaikia kura voter registration ne higurwo kundu guothe. There is an exercise, is a national exercise ne ya Kenyans the joke ningiregia kuigua kimuria atiri to no wahingura mihaka ya Kenya ri ria turorete githurano ire wahingura yake ni thayo riku urageire guku niguo wanjie kuhingura mihaka imaramari ciothe especially ire ikira kumana kuria Northeastern cikira cianjie guthumbura andu kahinda-ini karia kwetwe na mathina maingi muno kinyo na ngaragu tukwaragia. Ningiretire kuigua Uhuru auretie Uhuru Ruto atiriri tondu we ndakuneire uthamakire na ngikunengera ruhiu ri wahotari we wahotwo ri ni ukanengera Kalonzo kana Matiang'i kana Gachagua kana mundu ugwitwo yo na we Sifuna ni aigira equation ni ukamanengera kana hiyo ukajia kugia ngui ciuria ici ningira ndi kuigwa mundu ugwitwo Uhuru macamania nake amuria na ciandikwo ngatheti-ini haindeke niguo tumuhirie kimwe mara riria wari haha twakuriria atiriri na ukihinda muno ngikuria tariu ni tuona marageithanirie na the fourth and the fifth kuria Ethiopia katu wa opposition muria makumuno no tugikuria atiriri kai tutakire twakiona mbeca ya Rigathi makigeithania na Uhuru wa Kenyatta itondu riri ndakuria utondu kiri wa Jubilee niki tutari tuona ndugu icokia twacoka
ukora dojo tuge ikeria tabarira ne kuigera kucokia hawo geithisi ni cingihire muno nani munjikeria hawo ne kuikio kaundu geithisi ni ciĩrĩgĩrĩirwo muno nĩ wega tũigue mawoni manyu ũrĩa kũikarĩte tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV reke itũikĩrie. Kondo goku ni gwakura na reti tamaka aya we goku gwashirwa GP ewama Properties Limited eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamaheta itu ciao riu twina Sagana 2 na ihutitie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 800 tu ma 50 kwina mai na kwina thitima twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska Girigiri Matu Ebu Ibrikani Ikajiado turia thimu namba 0720769999 kana utuchere ofisini citu Kiambu Town turada mugunda mwakinya Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Niko kora maita maingi ndenda kuona mundu Shivamwe munene utire mundu no ndenda kuona maende hagia na mundu kwa mweherie haha Esther na Mrs Dalmia ha inyo nenye murashoka kuheana representation wele uno wega ati uria wambia kuruta wira otari muruti wira wa ma wa kiganda giki gia guthondeka thubana ni ndiraiguira ati we no wambitie gute mwerekera ukariganirwo kiria gikurehete guku Nyitanira na Seste Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, rekereria vibes. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ ndakinyirio ndũmĩrĩri atĩ mũndũ gwĩtwo Sifuna ena pressure nĩ gũkorwo akĩandĩria andĩki a mohoro kahinda gatarĩ kũnene koguo reke in fact ona nĩ ũrĩa reke tũigue mawoni make. Oversight and accountability processes by the assemblies, the Senate, and the Office of the Auditor General. The President at every turn dismisses concerns raised by both the people and their representatives as noise. He asked those with alternative ideas to give those ideas. Mr. President, I have said before that it is possible to govern and achieve development within the confines of the law, and I want to demonstrate this today. Here is what I would have done. Number one, direct that all national government agencies that owe monies to the people of Nairobi immediately clear their obligations, which are in excess of Kenya shillings 100 billion, and let the County Assembly of Nairobi ring-fence those monies towards development projects, including roads, markets, drainage, garbage collection, and the payment of pending bills. By the way, Nairobi still holds the highest amount of pending bills, over 100 billion shillings, so that if we were paid the 100 billion shillings that the national government owes us, we can clear those pending bills. Number two, immediately transfer all county functions to counties in accordance with the Constitution and the MOU that you signed with Raila Odinga. Dissolve Kura and Kera as per his advice and channel all their budgets to the the Nairobi County government to do our roads. Number three, utilize existing legal instruments such as Kara and conditional grants to channel additional funds to Nairobi for streetlights and markets, noting the unique security needs of the capital county. 4. Direct Treasury to honor the disbursement schedule passed by the Senate that legally requires them to transmit county shareable revenue by 15th of every month. You have heard us in the Senate complain
of frequent delays, and the Council of Governors as well, frequent delays in disbursement of the shareable revenue, which is part of the problems, the causes of the problems in the counties. And you have heard that a state institution such as State House has already expended its entire budget 4 to 3 months before the end of the financial year. Yet, county governments are behind 3 to 4 months in terms of receipt of their allocation. So you see, Mr. President, it is possible to remain faithful to your oath of office. We want development, but only if undertaken in strict accordance with the Constitution. This is, in fact, is the very foundation of leadership. I want to take this opportunity to urge both parties, my Governor Sakaja and the President, to shelve this agreement in the public interest and maintain fidelity to the Constitution through those ways that I have suggested to them. I thank you. This is my statement. I will take questions, if any. Yes. Yes, and my name is Abdiaziz Hashim from KBC. Given that you have talked about the legal breaches following that particular collaboration, could we be seeing you moving to court or taking any legal action? Yes, the agreement is expressed to take effect within 14 days. Now, I have publicly called on them to explore legal and constitutional means to be able to achieve all the things that they wanted to achieve in that agreement. If it is not possible for them to consider this request by the Senate of the People, we will use all available means, legal and otherwise, to be able to enforce adherence to the Constitution, including through our Senate committees. And this matter will find itself in the floor of the Senate very soon, as you will see. Senator, you talked about the audit and oversight. Absolutely. Of the 80 billion. We saw what happened with NMS. If this cooperation or collaboration goes on, will be oversight in this area? That is the question. That is a very fantastic question, and that is what I have said in the statement here, that it actually complicates the audit process. Do we call this committee to the Public Accounts Committee? When the Auditor General goes to do her audit at the county government, and she's told, oh, some of the documents are at National Treasury, the others are sijui where, it becomes very difficult for her to do her job. And that is why we are saying, let us maintain fidelity to the Constitution. There are ways to channel monies. For instance, I've given you the example of county aggregation parks. Nairobi does not get any money for building of an aggregation park. If you ask the governor himself, he will say his priority is a market at Gikomba. Why can't we use the same instrument to give us the money to do the market at Gikomba? So that is what we are saying. It actually complicates the audit process and the oversight process. Yes. My name is Omaro from West TV. Yes. Senator, is it enough to tell the President and the Governor to shelve that agreement now that they are working backwards, signing and then going for public participation? What is the likely scenario for them to happen so that we can... I don't know if you have come in late, because we have addressed the question of public participation. We have said it is to make a mockery of the public for you to do something, then you say you're going to do public participation on it. It means that you've already made up your mind and that you're going to do an exercise that is cosmetic. Number two, they have said the agreement takes force in within 14 days from yesterday. That tells you that we have under 13 days to be able to complete that public participation. I've also pointed out to you that if you read at the agreement at clause 6.2, they are saying any amendments that will arise from the public participation will be included. They are not anticipating a scenario where the people of Nairobi say we are rejecting the entire thing. So. And there are other clauses in the document itself that say the parties can enter into supplemental, agreements without the participation of the people. So we are saying, shelve this thing, go through a proper process. There are legal mechanisms for you to channel money if the need of Nairobi, for instance, has been identified as unique. Just the way the other counties receive money for unique purposes like building of headquarters and building of county aggregation parks. We can be given a conditional grant to do our street lighting in Nairobi and retain fidelity to the Constitution. Chris, yes. From Ramogi TV. Yes, Chris. During the signing of that cooperation agreement or cooperation deal between the Nairobi County and the national government, the President and the Governor said that Nairobi need to be given special treatment akin to what happens in other cities like London, as opposed to what is happening now when they are being given allocation just like any other county. Do you feel like Nairobi needs that special treatment? Chris, I thought you were in the room when we began this statement. Just go through the statement I have given, that the Urban Areas and Cities Act was passed in 2012.
William Ruto was deputy president. In fact, they called him a co-president in 2013. They, together with Uhuru Kenyatta, were given the responsibility by Kenyans to be the first administration to be able to implement this constitution. So we are wondering, how has he suddenly become clever and noticed that there is a law called the Urban Areas and Cities Act? It requires that you give Nairobi support, yes. But we are saying there are constitutional means for you to channel this support, as I've given you the examples of the conditional grants and the additional allocation. What is not clear about that? Do you think it was a mistake to have Nairobi as a county? No, it's not a mistake to have Nairobi as a county. The people of Nairobi are Kenyans like all the other people. That unique nature of Nairobi was recognized. I will give you another example. We have something called the Equalization Fund. The Equalization Fund was embedded in the Constitution after recognition that there are areas that had been traditionally marginalized. And if you read the language of the Constitution on the marginalization fund, or the Equalization Fund, it says that we need to put in place some special funds to bring the level of infrastructure in those areas to the standard ordinarily enjoyed by the rest of the other counties. So there is a special fund for that. The Urban Areas and Cities Act also recognizes that Nairobi as a seat of power, that Nairobi as a seat of diplomacy has certain unique needs. For instance, the bill we pay on electricity alone for streetlights cannot be compared to any other county. That is what the Urban Areas and Cities Act is for. But you do not enter into such agreements to circumvent the Constitution. This is a power grab through the back door. There are legal instruments for you to be able to advance that support, recognizing that Nairobi is unique. So if, say, Bungoma needs a county aggregation park, and they don't need streetlights as much as we do, give them money through the conditional allocation and the additional allocation for their industrial park, and give us ours for streetlights. Do you see are there any similar cooperation agreements with any other counties? There are none. And also the president must tell us, Nairobi is not the only city in Kenya. There are 3 more other cities there. As recently as last year, we gave a charter to Eldoret. So will there be similar agreements with those other cities? Or what is so special that he has seen here in Nairobi? Yeah, Senator, I'm Julius from the Star. I have one question. I heard the governor yesterday. Especially on education. For example, Senator Edwin Sifuna akiarĩrĩria ngirimiti ĩrĩa ĩrekeranĩrĩirwo nĩ thirikari nene na thirikari ya Nairobi kũhĩtũkĩra President William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Sakaja, governor wa Nairobi. Na arauga ũhoro ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩkĩrwo mũkonde piũ thĩinĩ wa thikũ 14, koguo nĩ thikũ 13 rĩu kuma ira. Akauga uhoro ni wambe unyitirĩrwo hanini kwina mitaratara o ta ũrĩa wakiri ukugĩte ĩngĩhĩthũka ya gũkorwo ĩkĩnengerana maũndũ maya ma Nairobi. Ndio maoni manyu wakiri tukianjĩria nayo. Ogwega nema nogo tukwaje tohoro wa public participation ire ni very important. Do public participation igekwo no mwaka ukorwo ni urona ginya agreement iyo draft ukimirore no ti ethi umisaine ningi ucoke ruge ni weka atia no kari ukuria nduhoro wayo no toguo tukugite ri na public participation ya thiko 14 ari igwikika atia ndio kwaje maenda gwika public participation already masainite agreement koguo ni ukora wiho tondu no ngira ginya maundu marero ati matukate marĩa national government ike ni ona thina wako ore munene atiriri ka ni guko kwina public participation ka guko iku ka ni andu ni megwitikira thirikari yo yenyewe national government neremetwo ni kuruta wira uria ehetwo clearly ni maremetwo ni wira uriku mekota kuruta wa county government wa keri uyu Sakaja tone clearly ni aremetwo ni wira ucio ri kwerirwo eko impeachment arutu nigetha munyinyi wake agiuke agithie na bena wira o enyewe uyu Ruto mena Raila makigiria makihinga raini iyo mahingaga nikaiko ni mamenyaga ati mundu no akiruta wira wa gatatu andu aingi arata a president cio mari ku State House nio makoto makihyo ma contract macio ginya makungani ginya takataka ucio ndu wikaine guku Nairobi koguo ri ukona atiri na ginya guthondeka mabarabara aya ni njira imwe ya guthii na mbere na corruption koguo
hati undu ha urathi na mbere tigani ungumania koguo ni kuhingo maitho tukirutithagio wira utena kuri ori no ucio ni dalili ya utongoria muru at the national level na ginya county level ndio maoni maku waigwa mundu gwitwo Sifuna arauga maga gukorwo magishelf kana gukorwo magitithia karugendo gaka majia nake uhoro ni ugukorwo gikinya nginya Senate otoguo wakiri oiga ha ni ukora weho na gukua andu a Nairobi na njira huthu muno kuona tari irimu ndungi sign agreement urekanie nayo coke hey he kaundu ndariganirwo andadinda mera tucoke huga kumera ogo ni meko da public participation agreement iyo ni ambe tarurango na tuonege tarurango tuthie tugera turenda kugo horo wa county to ya Nairobi uri riranagwo maundu macio maoni macio matuke captured in that document ruire hoto sign hindi tukiroragira no ndungitwira ati no sign agreement na ndireciria functions nyingi nuko iria ciabata iria kuria kwina mbeca iria itangihota gutarika na ihenya no kone cio hii state house etigeirie hamwe na mbekoreo ikara state house iyo turaigua ikorwo ekera in some departments horo wa mai horo wa takataka no horo wa rates no korwo hari uria his document agreement iyo etindiketwo ati some of those functions iratigwo moko-ini ma mikoreo ati onda sakaje mwenye no kwenda kamenya kiria kiarogotirwo na kiria gitorogotetwo thiini wa county ya Nairobi ucio ndi ukora mutheri Jabaira ngorikia turarikia twathie kurikia na tucokeria kiuria gitu kana ne tugakiona ngeithi cia Uhuru na Rigathi ni njeterere muno kiuria kiu ni ndirorio maita maingi muno gutire ndirorio kiuria kiu ta maita 10 muthenya umwe ore hothe ndathi handu hena kiungano kia andu kwanza maigua ati ni chairman wa Jubilee na kuria gwitu kiuria kiria mbere maramba kunjuria Uhuru agokari aroiga atia areciria atia ni makagetheria na mundu gwitwo Rigathi ni maragia ndakurire hada ndari ha ngikwira mundu gwitwo Uhuru na Rigathi ni andu mari maikara obici imwe mwaka umwe nongi umwe munene wore ongi no ringi pio wore ongi toguo himugikaraga na njenga ndiwe uria mugitaino no ni njuru muikaranagia haha from Monday to Friday mukiaragia koguo andu acio eri ni meyaine muno gicoka ngikwira hindi ya mbara nendo torete mbara muthuri mugi kana rurire rugi rutirutaga njuguma ciao ciothe kuonania koguo umenye wikare wina confidence ati muthenya umwe mundu gwitwo Uhuru no magaikara thi na njambe iyo ngi ya rurire igwitwo mundu gwitwo Gachagua no korwo haria mari ni maragia kiria mateka ni gutuhe matahitoheaga kiria maragia marieri tondu andu acio ni meyaine na manarutaira na magaikarania obici imwe kwa kaida karaiu Macharia ndio na comment na tuna njenga ne twiragia kiuria kimwe tatu twina njenga uyu urona ni twathiururukire muno ya Azimio gucia twekire micemanio mingi ukira Uhuru we mwene yo andu maruga atiriri twathiangire we mundu itu ona rutie twahonia nguraro ngei uhoro wa Uhuru gukorwo atekuoneka matura-ini ri kiama kia Amara nigikugia na rugwato njuge atiriri ndikwaria muno horo wa kiama kiao tondu ithu na kiama gitu twathondeka wira itu ndukori kuhura ciama iria ingi tukorwo thondeka vision itu na mundu othe kwaje mwerekero itu ria munene kwamba ni kweheria mundu uyu ria koguo ithu kiama gitu tikwenda ati tutwikate handu wa kwereka hara turute mundu uyu twambie kuhura kesi ya iria ingi ucio ti ugi na ithu tigwikogwo na mukindikire muthuri mugi undu umwe important muno tiure kimorori haha ri nukutara ithuona tugithuraga Raila tondu twake muthurire na twa supportaga Azimio no muico horo no acokire okena yuka kigithania na mundu uyu na ingeitu aria twa muthuri twaturirwo muno ni uhoro ucio tondu riri ithu ti supportaga mundu uri kuona hanini no muico horo athire agikate akigithania nake no ni ukuririkana uria Raila oigire no amwiri athia kari na mundu uyu na bemwe
nä å kå rikana akiuga oigire atä nä ahå rirwo thimå nä Uhuru akä athiä eke atä maranä tiguo nä å kå rikana akiuga å guo nä augire å guo na Uhuru ndakanire å ndå å rä a njå nä atä andå aya othe rä na nä kä ngugaga atä mahätia ma ciama ici nyingä nä ikorwo irä ciama cia må ndå må tongoria atä nä we mwene kä ama agathiä magaingä ra boardroom magathiä makaiguithania matira consult nginya kä members a kä ama kä u gå tirä må ndå mararä ria o marathiä mageka atä makaiguithania magacaina agreement rä u andå ngä menya nä kä kaga kå ndå mareka atä mararia kå u niä nä rä ciria ciakwa rä kä nja niä ndingä maka andå aya makä geithania ndingä tuä ka atä no nduä ke surprise atä maikinya handå må atä nä mareka atä nä mageithania ithuä tå tigwo tå rä kä matawa-inä nä kä tå iga atä nä twake ciama cina må rå gamo to ta niä hakwa nä å rä a njå nä atä rä u tani niä ona andå ona inyuä othe må ngithä må geithanie na Ruto må ngithä må geithanie nake må rä inyuiki å cio nä guo må rå gamo kä nä ndikä cenjia nä tondå ici ti å horo wa må ndå nä å horo wa vision å ya må ndå å cio kana nä arathondeka bå rå ri kana ndarathondeka kana nä arateithia andå kana ndarateithia no ti å horo wa andå magakinyaga handå magathiä atä tondå enyewe nä mathiä kå rora maå ndå mao magathiä mageka atä makageithania tå kwenda tå korwo twä na ciama strong å ndå atä kä ama akorwo nä decision ä ramä kwo wä ta party leader å ramba å ga consult organs ciothe cia kä ama må gathiä through process iyo må kahätå kia resolution thutha wa kå ika atä kå rå mä rä ra organs cia kä ama kä u ti å horo wa må ndå å mwe gå ika atä tondå andå aya tå tigakorwo tå gä ciria atä matingä geithania ndä nä mekå geithania no tå tingä ka atä tå tingä menya gå tiä må ndå å ngä menya nä tondå maå ndå maya nä mekä te mbere twanamona ndagä ya muico å geciria andå matangä ageithania nä meka atä nä mageithanie tå gathiä ona mbere na gwä ka atä na kå hangaika rä u nä tå korwo tå kä rora å horo wa kä ama kana andå maratongoria kä ama andå magåkorwo atä må rå gamo wao nä maå ndå megiä må ingä ti å horo wa kä ti maå ndå ma må ndå binafsi wakiri ä no nä yo mbica ä rä a ä rarakaria amara ndä mä onire niä ngä rä kia rä ke njuge Uhuru nake ikaraga Kenya ona rä a twakä iguä ta kå Addis Ababa na kå rä a kå ngä guothe rä na nä oä mateta ma Kenyans na harä arä nä oä Kenyans especially andå a Mount Kenya nä marä kanä tie na Ruto kå muona kå må igua ona mbia icio ciake nä rona arathiä akaheana arä kä a kå heana akainä rwo one term na Uhuru å guo nä oä that is not lost to him koguo nake arä ria må ndå å gwä two Ruto for me as far as I'm concerned Uhuru is a diplomat ndå gä tå må cemane må thamaki wa bå rå ri wanjie kå må ikä ria nguo na maå ndå marä a mangä mothe na Uhuru onake nä victim ya misrule ya må ndå å gwä two Ruto ngathä ti ä yo nä roiga Uhuru ndarä hagwo allowance ciake iria agä rwo nä kå rä hwo na ihä tå kä tio nä mbunge må ndå å cio kweri no må rata wa Uhuru takes into account all this na nä oä I think gwiciria we no å rä a akä rä må ndå gentleman na må ndå diplomatic no nä oä mateta na feelings cia Mount Kenya nä må gakorwo irebe-inä tondå ta twä re Matiang'i wanyu nä agakorwo irebe-inä tå kä rä kia Matiang'i nä agakorwo irebe-inä no å kä menyaga tå rä o thä inä wa United Opposition okay na wakiri mbothe no wanjehithä ra må no ndå na njä ra kana nä å kå rå gama ndå na njä ra kä ama gä aku no nä wakä njä ra niä ndä wa kä ama kä a Jubilee na ndä tå rateta tå koiga atä rä rä tå tingä å ka tå hå rä ra tå hatä rä rie må nene witå nyå mba-inä yake aca gwake no mast må support tå rä kä ria hau athuri ngatho nyingä må no må no må no njambaä tumana wakiri Macharia Njerũ na ningĩ George Mara nake akĩrũgamĩrĩra kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Kiambu na njega tũrera andũ atĩrĩrĩ ithuĩ twarĩkia rĩ ndũgatinde ũgĩtũkinyĩra thondekai imũrĩ kũu mũrĩ itĩ icio cianyu ithano mwathondekire wenda kũrũgama ona thiĩ ũkendie policy ciaku aroma 12 kamũhari ga 10 aroma 12 arauga endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ anyi na ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na oria he atumia macoka kwaria uhoro wa kimuri twauma twarikia macemanagia mutumia etagwo Wachirũ wa nguo haria Catholic ya muthura ni hindi njiriga hau
nä ndae handu itu muno muno macokaga gå thiä gå chambua marä a tå kwaragia etagwo Wachirå wa nguo harä a Catholic må thå rä asanti sana nä ngatho nyingä muno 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 inyuothe må koretwo mwä hamwe na ithuä Njoroge Njau NN Mwalimu Ngugi kuma kå rä a Kanyarä rä asanti sana na andå othe a mbarä ya Kavui kå rä a må thå rä a Njatha-inä na Kanyarä rä asanti sana tugacokia ngatho ni uguo mucokanagirira mwakorwo mukithie na mbere na guchambua imuri iria tukoretwo twi nacio mutindie thayo mongirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Thank you.